Hellen Muthoni nĩaratigire mafans na arũmĩrĩri ake magegete na oho mena kĩmako kĩnene mũno thutha wake gũkorwo akĩmaumbũrĩra ndeto matererĩgĩrĩire, some very unexpected news, na Hellen Muthoni arakorwo akiumbũra atĩ she is starting a new chapter in her life. Ndeto iria mafans ake marakiuga nĩ cia matiga mena kĩmako kĩnene mũno makĩona atĩ Hellen Muthoni more to that, mbica ĩrĩa aracokire gũkorwo akĩrekereria irakĩmatiga mena kĩmako kĩnene ona makĩria kuona atĩ ũrĩa maramũmenyerete tiguo ahana kwa ndagĩka ĩno, na Hellen Muthoni agĩtarĩria nĩarakorirwo akiumbũrĩra mafans ake gĩtũmi gĩake gũkorwo agĩcenjia na gũkorwo akĩmaumbũrĩra atĩ she is starting a new chapter in her life na hence the change. Na Hellen Muthoni shared this kũrĩ mafans ake akiumbũra atĩ when you see a woman cutting her hair, it's not that she cannot take care of it or because of grief, but it's because she can. Just know that her self-confidence has gone way above appearances. She has learned to love every part of her, not perfect being. She has learned to forgive herself for being reckless with her heart. She has learned to accept that she is not perfect and that she is unique, and that's gold. She has learned to be okay with not everyone liking her. She has learned not to be a people pleaser. Most importantly, she has healed. This may not apply to many women, but it applies to me. My short hair represents a rebirth, a new dawn, a new chapter 100. Hellen Muthoni akiumbũra atĩ nĩarĩkĩtie gũtua itua rĩa kwenja njuĩrĩ yake, na in fact she has already done it. Hellen Muthoni nĩarĩkĩtie kwenja njuĩrĩ yake na agakiuga atĩ shaving off her hair is a sign and also a way of her moving forward, a way of her letting go her past, her failures, and it's a new dawn for her, a new chapter for her, and also a rebirth. Na agakiuga atĩ yes, nĩoĩ ti mũndũ wothe ũgũkenio nĩ itua rĩrĩ rĩake, but she is not a people pleaser, na kwenja njuĩrĩ gwake is a sign atĩ nĩetĩkĩrĩte to be herself, whether or not nĩgũkenia andũ kana ndĩgũkenia andũ. Na arũmĩrĩri ake maragĩtigwo na kĩmako nĩ itua rĩrĩ rĩa Hellen Muthoni, aingĩ makĩyumĩria kũmwĩra atĩ they loved her natural hair, ũguo arahanaga hau kabere, no Hellen Muthoni agakiuga nĩatuĩte itua rĩa kwenja njuĩrĩ yake na this is the new look. Arũmĩrĩri amwe magĩkĩyumĩria kuga aca nĩmarendete Hellen Muthoni mũno ena njuĩrĩ yake ũguo arakĩhanaga hau kabere, na angĩ makiuga aca she looks even better, o ahana thutha wa kwenja njuĩrĩ yake. Na Hellen Muthoni agakiuga this is the new her and it shows self-confidence, and also she is now past caring what appearances matter to other people, na agakiuga she is accepting herself ũguo arĩ, na this is a way of her moving forward, a new chapter and a new dawn for her. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.